Aikari a Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mathiĩte na mbere na kwĩyũria ciũria nyingĩ cia nĩkĩ kĩracũngĩrĩria kuongerereka gwa ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo gĩcigo-inĩ gĩkĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo erutĩire muoyo na njĩra ya kwĩita mũgũnda-inĩ wa mũcere mwena wa Gĩtuto, nake ũngĩ marigainie wa ũkũrũ wa mĩaka 28 gũkorwo eitĩire gwake nyũmba mathaa-inĩ ma kĩroko. Nĩ ndeto ĩtigĩte aikari aya na kĩmako makiuga mbere ya arũme aya merutĩte muoyo maronekaga marĩ na gĩkeno gũtarĩ thĩna oro wothe, ĩndĩ ndeto ya kĩeha nĩyo ĩracokire kũmakinyĩra. Ĩĩ nĩ anyuaga njohi mũno na nĩ maikaraga makĩgombanaga na mũtumia wake, na ithuĩ nĩ tũgeragia kũmwarĩria atige njohi no nĩ aregaga. Rĩu mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ nake o gũkũ mũgũnda-inĩ na tũratindania na aratinda hwaĩ-inĩ na tũramũtiga o gũkũ ngurumo ya rũĩ, ngwĩciria nĩrĩo arapuranire kwĩita na arainũka hwaĩ-inĩ. Rĩu kĩroko arokire athiĩ anyua njohi na oka mũgũnda gwake araũra mĩgũnda yake acoka oka na gũkũ kĩanda gĩa Thiba oka eita. Mũndũ ũngĩ ũkũnyumĩte thutha nĩwe ũkire haha ũguo. Anjĩta anjĩra we mjoro toka hena mũndũ ndĩrageithia haha na ndarageithĩka. Aya ndoka ndamũrora ndamwĩra ai mũndũ ũyũ ũrageithia mũndũ ndangĩkorwo eho. Ona fununu atĩ nĩ araugĩte ndekũrũgia mwaka na niĩ ndirakĩmenya nĩ thĩna ũrĩkũ wĩho no kũratuĩka nĩ njohi ĩratũma mahĩtanie na mũciĩ wake. Mũnini wa cibũ wa itũũra rĩrĩ rĩa Karira James Mwangi Kago Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, augĩte amenyithirio nĩ aikari ciĩgiĩ ndeto ĩno, agĩtarĩria mũtigairĩ ta mũndũ ũrerutagĩra wĩra wake na njĩra njega kuona ararĩ mũrĩmi wa mũcere. Nĩ ũndũ wĩna kĩeha na nĩ mũndũ ũrendete andũ tondũ nĩ mũndũ ũrarutaga wĩra mũno gũkũ maĩka gwĩkĩra maĩ kũhuhĩrĩra andũ na gĩkuũ gĩake nĩ kĩamakia andũ mũno tondũ andũ matireciria no akinye point ĩyo ya kwĩruta muoyo. Twaigua tũmakĩte mũno tondũ rĩu njohi ĩyo nĩ ĩtũragĩire arũme atatũ. O igũrũ rĩa njohi ĩyo tũkĩgeragia kũmakania njohi na maitũ no ageragia kwaria ũhoro wa njohi no matiiguaga. Twaragia nake no tondũ akoretwo e mũrebi hĩndĩ ciothe, rĩu ũndũ ũcio nĩguo rĩu tũrarigwo kana nĩguo ũtũmĩte erute muoyo. Rĩu taguo tondũ tũraigua na andũ makiuga atĩ mwaka araugĩte ndekũrũga mwaka, koguo nĩ ta areharĩirie kwĩyũraga. Aikari a icagi cia Ndũrũme, Gĩtuto, Ngũka na Karira nĩmacakaĩte kuongerereka gwa ciĩko ici makiuga makinya ma naihenya nĩmarabatarania gũtacũkio kũgirĩrĩria ikuũ makĩria. Arũme nĩ mareita mũno na kwĩna mathĩna kuo no kaba mathĩna marĩa maraumĩrĩra kaba gwĩtĩkĩra gũcea na mũndũ na ũrĩa ũngĩ tondũ o mũndũ wothe ena mathĩna make. Ũngĩcea na mũndũ ũmũhe thĩna waku nake akũhe thĩna wake nĩ mũkũmanĩrĩria na ũndũ ũyũ wa kwĩita no andũ no matige kwĩita. Nĩ ciĩko iria itambĩte nginyagia kũrĩ ciana, amu ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtatũ mĩhĩtũku, ciana inya nĩ ciĩrutĩte muoyo kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.